Oriri Samidoh arakũngũĩire birthday yake kana mũthenya wa gũciarwo hamwe na ciana cia Blessing Children's Home kũrĩa aranyitanĩire na andũ megatũ kũrĩanĩra irio cia mũthenya na ciana icio na makĩhũraga ma-selfie na maũndũ mangĩ maingĩ o hamwe na kũmatuga na indo mwanya mwanya iria marathiĩte nacio kũu. Samidoh nĩ aracokire araingĩra ndege arathi emwe kwemwe ginya kũrĩa mwena wa United States of America kũrĩa egũkorwo agĩcanjamũra andũ kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ yũkĩte mweri wa 11 na mweri wa Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021 na ndumo nĩ igĩbangĩtwo o wega na mũgithi wa kũra ndũgatigithĩria ginya mĩeri ĩrĩ ĩtathirĩte. Ihinda-inĩ o rĩu ũrĩa ũkoragwo arĩ Director wa Nairobi Water and Sewerage Company na ũrĩa arĩ baby mama wa Samidoh rĩu nĩ ahũrĩte Mandachû ma Samidoh Njeki na kuga atĩ kana karĩa magĩire na Samidoh kahĩĩ nĩko kana karĩa gathaka mũno karĩa arĩ ona na arĩ aciara. Karen Nyamũ arandĩkire ũhoro ũyũ thĩiniĩ wa rũrenda rwake rwa Instagram kũrĩa aroigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa amenyire ena ihu rĩa Samidoh nĩ ambire kũnyitwo nĩ stress hanini no thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ acokire akĩrĩtĩkĩra na hĩndĩ ĩrĩa kana kau ũgaciarirwo augire atĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ etĩkia atĩ we nĩ nyina wa twana twĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ atũire erirĩrie mũno kũgĩa na kana kangĩ nake Ngai tondũ ndakĩrĩaga ngima kayore agĩigua ihoya rĩake na akĩhũthĩra Samidoh kũmũhe kana kau gake ga kerĩ. Rĩu tondũ mũndũ mũgĩ nake ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro no korwo hihi Karen Nyamũ arenda Samidoh athiĩ acere kũrĩa thĩinĩ wa United States aine arĩkia acoka gũkũ no gũkorwo hihi nĩ akenda amũhe kana kangĩ. Tũkĩrĩ o gũkũ na ũrĩa ũgathiĩ no tũkamũmenyithia nĩ tondũ niĩ njĩtagwo Mũcenene Kiwigatũ ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube ngĩkũria ũsubscribe ũshare na ũcomment kĩanda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook.